Mĩnĩsta wa gĩthomo Ogamba augĩte mũrigo wa kũrĩha hathara ya mĩgomo ĩrĩa macũngĩrĩrio nĩ gũcina, kũiya kana gũthũkangia indo cia mathukuru ĩrĩkagĩrĩria aciari othe a thukuru ũcio, kuona nĩo mabatie kwaranĩria na ciana ciao mbere ya maũndũ maya makinyĩte hau. That happens, then the burden becomes the parents because they will have to redo those facilities that have been destroyed. We also ask the parents to engage with their students, their children, so that they encourage them when there is an issue to have those issues discussed in an amicable way so that we do not reach the level of destroying school property. Arimũ anene na arutani oho matitigĩtwo na thutha, makĩũrio gũthikagĩrĩria mateta ma arutwo na kũmethera kĩhonia mbere ya wanangĩki wa indo kũhanĩka mathukuru-inĩ. The principals and head of institutions is to engage the students and the learners where there are grievances so that they are able to deal with those challenges before the students reach the decision that for them to be heard they need to destroy school property. Akĩaria igũrũ wĩgiĩ mũgomo wa arutani a mathukuru ma university, Ogamba augĩte mĩario nĩ yambĩkĩtwo gatagatĩ ka arutani aya na thirikari. Thĩna mũnene arĩ komishoni ya kũramata mĩcara ya aruti a wĩra SRC, oro hamwe na arutani aya a university, kuona kũringana na arutani marauga thirikari ĩna thirĩ wa ciringi birioni 7.9, no kũringana na SRC irauga ĩna thirĩ wa ciringi milioni 624. But we've encouraged them to advise their members to go back to class because now we are talking and we are looking at the figures because it's a question of determining how much of the 7.9 billion is outstanding. According to SRC, they say it is 624 million. 7.2 billion has already been paid according to them. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ rũhonge rwa gĩthomo rũkoretwo na mathĩna kĩhĩri kumana na mĩgomo ya arutani a university, wagi wa mbeca mathukuru-inĩ ma sekondari na ma mũthingi, mũrigo wothe ũgĩikĩrio aciari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.